Etagwo Maina Kĩuma Mũcera wa Mbare ya Mũtaĩ. Nere maathani ndo Mwangi ke Maina nĩ akumũrwo kũrĩa kaunti ya Itaanga kũrĩa kwa Nding'uri ici kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nawe njariria ujire kũrĩa ũkĩrĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X @Kameme TV Kenya. Na thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩuma tu ya kwaranĩria nĩ kwenda na ma no ti gũgĩtua cira na twatemana mĩario tũtinagĩtemana rũhiũ. Mweri ũragũtirithia atĩa? No tuyakuye gukinya gatagati ka mwaka ni tondu next month tugakorwo tukiwa ni mweri wa 6 uguo ni kuga ati ni tuturukite oro gicunje kinene ma kia mwaka uyu ndiramenya kana ciraniro kana mwihoko uria wari naguo uri no unyitiriirie no ni ati ndugagikue ngoro ni tondu twiragwo the last minute can save man na haria mundu akinya mwisho nake Jehova niho akingagirira thiini wa studio cito ngirora thiini wa ndumiriri tumite ni ati ndikire nyingire twina JM kuma kuria kaunti ya Itaanga Murang'a tukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riri twingira thiini wario riri ria Njuki Muhungairwa na nigetha tukorwo tugikimurika maria mathiite na mbere na gwikirirwo urito thiini wa ngatheti-ini cito ira rarire birthday tutinagicemania muthenya wa uruti wa wira kana wa kuruta wira ni turagithiaga live kuria marakiri Hurugaranza kuria marakiri na ndonaga kuone kuo marai na mucemanio na turakiuga tugikungwira muthenya ucio wa uruti wa wira tuhuruke turagithie ndirathomora ga biu na uguo ndakihoka ndakomisire by the way ndakihoka wichonjo niguko ngimutambura kitabu tujare na JM karibu sana. Thank you muno. Happy new month. Happy new year. Ni unakira mwirore no ndana gucokeria na tondu ndi haha ngutirithie ri itu okinjiraga ya mundu mwethiagirwo gutuka kabisa na ndikiri haha nega ndi mukenu Ngai ni andathimite kuona mweri mweru ti kaundu ka kawaida na Ngai kena ni kumenya ona mwiroreri witu Ngai ni amuhete mweri mweru na nikio raturora umuthi hau akikundaga tufia eni kaunti hana ati ria Itaanga no njega to turagithie na mbere na kuruta wira tondu ithuĩ ni tukioi gutheca moko thi na makiria tha ici migunda ni ngirini muno kuria ri andu ti ahotu eni manyeni ni maige mundu ahandite kabebe ni ndrona ni ciukite aya ni ithiete wega riu muno kwanja eni ndirigite nire gakuinuka no ni njwire gukiinuka ngimeje ngemiciumaga na mucie ni kuria wakiinuka ndukiagaga guthukirwo kanyamu ni kuri we mundu ndeyagagia mundu ni athukagirwo kiondo eni ni wega kwi mwathani tondu korwo mwathani ndatuhete mbura ndaguthaitha gutigire kuthaka ndio kuhana nigwa hera gutigire kunyoko no mwathani tha ciake ni tuiganite na no aikorwo uga ni ciana ni iracokire cukuru iracokire ona ithu aria cito cie marure no iricoka ndo gabaki aya kesa brandweri mundu gwitwo Mire Hector ni ndakuona urajira good morning to hamwe kuma kiamogi kia muri gaturi kihumo geithika ni ndageithika urajira ni mwara hukirio wega umuthi ukajira ngora hurire your mama Jen na muthoni wa majeri wa wokavi na tigeithie JM no ageithie JM Mire Hector ni ageithani ndageithika muno itigae gutuma geithie Mire Hector ni mundu murathime akarumiriria na maundu na no akigwa kuria metumi ona okorwo no kanyamwe kamurigo tutumira kandu mari no tugithure kweri haya tutingithura kwa sandoma na kuiko nikuo kwinduma iria thaka muno akiri guo actually na hatire kuongerera kigathi kana kuongerera cumbi kya kuria mwena wake haru haria gaturire the best doma gikonyo thoga Kayole hora kende kugeithia ndageithika muno jamoni Maina Kĩuma channel watching Kameme TV from Kayole hiyo mix ni bomba kabisa DJ ameivalia njuga kabisa na yapendeza kongole kwa DJ
kwa sababu ya mziki tago Bafik ndege boro bakeria yes ni todo wa ona githweri kiu ngai agikorathime okay rega tugire thini wa gatheti ire cito niguo hatakiri undu tangaja njitikiria tukiingiraga okay nginye ngeithi ndatumirwo ni mzee wa Boma senator wa Kirinyaga ajira ndimugeithirie andu othe a kuria Kirinyaga kabisa na ndimere nia medithiria mweri mweru mwega na makirima ri tondu ni mundu ende utugiritio rimi muno ri ni amedithiria marime gukumia kabisa ni wafanye hivyo niguo basi moja kwa moja tuingire thini wa gatheti no ya People Daily nigetha tukorwo tugikimenya ni mariko mathite na mbere na gwikirirwa olito thini wa gatheti neno na ndirakiona riu ati KRA ati ni rutangaje ndukuhota kumithema ni tondu riu ni rigikoragwo thini wa watho uyu mweru gukorwo MPs propose no changes ile gukorwo ikihe mundu wa KRA hinya wa gukorwo akihura ndurumeni mathabu maku ma mbeca niguo ndeto eno itamburukitio na ikamuturangi karatathi-ini ka namba 5 na ndirakena ni kiugo giki ngatheti itumirite ati KRA could snoop into M-Pesa data ati KRA ni gukorwo ikinungira na kunuhanuha hari ma transaction maku ma M-Pesa mathabu maku ma mbia kuria wikaia no karuta riu ni mukwirana tondu riu ri ni urakimenya finance bill jeru ya 2025-2026 ni hindi iraguthagutha murango na cabinet ni iriga gucemania mweri 29 negikorwo iki approve finance bill ino igukorwo giuka tondu finance bill ikiambaga gucema kuria thiini wa cabinet igacoka igagithie kuria thiini wa bunge na riu kaundu karia garacema kuria bunge-ini ri ni ati riu KRA ni irendekana itikirio kuthurimaga kana ku access transactions cia M-Pesa ihurage ndurumeni mathabu maku nigetha riri na ni wega twire mwiroreri nigetha kumenyeke kana ni uri haigoti ura kwagereire garasa tondu riu gukinyeria thaa ici ri ni hari na act ikoragwo igitirite KRA kumana na ku access transactions cia cia M-Pesa ino ya 2019 kuringana na privacy ya muduri Data Protection Act negiritie KRA kuingira thiini wa transactions cia cia M-Pesa no riu in case watho uyu uhituke kuria thiini wa bunge kugerera thiini wa finance bill riu KRA ni marikoragwo maki access transactions cia cia M-Pesa na turarwa atiriri KRA plan to monitor real time financial transactions aims to streamline tax collection real time transaction ni kuga atiriri ati o muthenya o itha transaction iria ureka niyo KRA irai mugukinyira nigetha menye kana riri kana ina itanya ria gwika atiriri it aims to streamline tax collection niguo improve compliance na uhoro wigi ati and close gaps in revenue generation nie ngeuria kiuria ngauga atiriri tondu ni wauga ukinyire transaction cia cia M-Pesa ri bia ici ndira transact na M-Pesa ri ciumite ku iangikorwo nie ni kurihwo ndihitwo na ni ndihire igoti ndarihwo ni murengeire haria gikingi-ini mucoke muke tubesa tutu ndekira thiini wa M-Pesa ri mwambie kuga ati ni murenda kunenga tondu mutirake monitor uguo haha ndona hakinyitana na uhoro uyu ri ndukenetie andu aingi na makiria mabengi matikenetio ni uhoro uyu tondu ukimenya ona mabengi ni makoretwo magitwarana ihenya muno na KRA tondu wa mihakeri ya KRA iragikira na ri na no wega turanie ni guthi turathi na break kana gucoka turacoka tondu you see haha ri ni kuga taru reke ngwire o toria woiga riu reke tuge maitu kuria muciiri ena imwana 6 7 8 10 niguo kana ena nyumba nene ciana ingi murora
na imwana ici geciria oro mweri ri reke tutumira mathio mundu ngirici igiri riu reke ngikwire riu icio ni cirarorwo nigetha ukuria tiriri ni urorute ngiri 20 muico cio ni kana mweri ucio rathirire ri niguo gari ni ngiri 50 tondu nake no akendagia karia ni endagia karia riu akuria tiriri hari mathabu maya mothe twakurora we mutumia uyu ri kuratuika ndurihaga igoti niguo uragite kuriha igoti ni kina turona thiini wa mathabu maku ma mbeca mweri ucio wahituka kana mwaka ucio wahituka ni urahoranirie ciringi 300 na thimu yaku ndaguthaitha uo ni kaundu gegubataraga beregenywo muno ni kaundu kangituma andu morire mbeca cia muno tondu riri wamenya ati watumira taru ndarihwo njikie mbia M-Pesa ndeka transaction ndamenya ni ngukorwo ngitaxwo ringi ni kaba mundu athie warihwo withdraw mbia icio ciothe ukoragwo nacio ikaci oya andu riu magucoka mbeca-ini cia geci ini na ngwiciria no ni magukorora ndeto icio ciothe nigetha tutigakireherwa kunyitia twini rwa kuregeria tutigagite tukionoria na yenda muno ri ikuragarurira riu ri toto githiete tugithia 14 ri ndona murata wako gwitwo MC Fithiase haria Murang'a akinjira ni matunyita uria haria twika transaction riu ni mwaguthorwa thara tire ndungi ndaguthaitha tugithia 14 kararia uhoro wigie mubunge uyu urakorirwo akiuragirwo guku Nairobi niguo wakuria Kasipul uretwo MP Charles Ong'ondo arakorirwo akihurwo rithathi ni tari ithatu inya ni inya dawo gunmen kana gimwan itoi tugucita itoi ka tugucita atisi kana njangiri Kabodo Kasipul Kabodo MP Ong'ondo were Charles Ong'ondo muthenya wa utuku wa Jumatano ni akorirwo agigicemania na ndeto aturite ariti uhoro wayo na agikorwo akirathwo na kuragwo tondu agikinya thibitari arirwo ni ahuruka niguo na bodyguard yake na driver no marakihonokire thiini wa giko kio niguo na otoguo Maina watariria ni ndeto yahanikire muthenya wa iyo haria roundabout ya City Mortuary kindu themwe na nuthu cio tuku haria mubunge uyu wa Kasipul Charles Ong'ondo akihurirwo rithathi 4 na guratuika ndika ndirithathi 3 ciahurirwo cikiuma ni githuri na imwe ni aumanirire mwena uria ungi na andu aya mundu wa murathire ni aronekana ti mundu wa kwiga tondu ni mundu hindi o me hau roundabout gari yake yarugama haria roundabout tawa itune ria giakana gari ndikirugamaga gari yake yarugama mundu akoretwo akimufuata na sport bike kana nduthi ici cia mahenya no gucuka cukire agithia kimuoneria rithathi haria aikarite giti kia mbere haha mbere akimuhura rithathi na agikinya thibitari ya Nairobi Hospital kuria atwarirwo ni ndereba wake na bodyguard wake agipronouncewo ni mukuo na niguragituika andu aya ni makoretwo mamurumirire tondu guratuika mauma bunge mubunge uyu auma bunge ni mathire haria town CBD bodyguard wake akimudepositira ngiri 20 guratuika mundu wa murathire bado no amurumagirira koguo ti mundu warathire mundu by mistake ni mundu wa musoso ni mundu wa murumagirira wega muno na ni ukuona mubunge ni akoretwo akiaria uhoro wa maisha make mehatikaine gwa kahinda no na muthenyo ucio ndatumirite ngari yake uratuika ngari ino muthemba wa Makex ni ya murio ni ya Crown ni ya murio na ni agitumirite muthenya ucio koguo uthuthuria hano mundu nake uri suspicious na urageragia kwihitha kurumirwo no ni ati kurakioneka na mundu yake mwendithaga kana uri urakimurathire mambire gukimurumirira akiumoro bunge koguo ni andu matwiranitie nake wega muno makiria ndona mundu gwitwo bodyguard yake eraiga atiriri thutha gukorwo akiuria ciuria cia kiria wendana kigurana na ndereba matina kigurana no marakiria mbere gukorwo makihongo mahuri aroigire ati hindi yawe aiguire mugambo wa rithathi ati ndio ni amushinga sporting the silent pistol na akiigua horo wigie gunshot no kufurious ya furozire ati aiguire could not return fire
anyitirwo nä kä å ndå å guo akä å magara na rä u rä no nginya tå ranie kä å ria kä a rä rä how qualified is this bodyguard tondå wa rä rä Maina na kana nä naigua rithathi rä ngä ikä naigua rithathi kana kä ndå ndä rä u niä ndimenyerete tondå ndingä ture inä two na nyamå icio rä kä igua ingä amba kå gabå ndä kä ka gå kå gå thire atä rä u kä ndå ithuä tå menyerete rä nä mbaruti gå kä rå gio mwaka na tå iguaga atä rä rä tondå atä gä korwo nä å rakenera kaå ndå koru å ragia atä rä rä å rakenera å ru ta kä ta borithi na coke igua rithathi no nginya tårie atä rä rä tå ranie atä rä rä na korwo hana å tå må rie kawarä hau ta flower girl tondå wa rä rä in fact mo bodyguard wa muheshimiwa ndakoragwo hau kå må teithia kwarä ria andå ndakoragwo hau kå muoera thimå wä ra wake nä security ya muheshimiwa kå må gitä ra na å ndå å cio å ngä ngari ä no ti gå thiathiaga nä kå rå gama ä rarå gamä te koguo må ndå å yo nake nä atwä re nä atä a we nä ndeto ä rarä yake no nake akoragwo na bundåki by the way bodyguard cia heshimiwa nacio nä makoragwo na bundåki akä nä må borithi wa kawaida akä nä må borithi ti må ndå atä wä na mathiå kå re ena ritha ena må cinga na ti wa gå thonga ngima na ti wa gå thonga na nä kä o rä rä mandaumago må heshimiwa ikuhä no nginya arä tiga må heshimiwa nä akinya kå rä a reka atä no nginya tå ranie atä rä rĩmwe nä tuonaga bodyguard ici rĩmwe ikä rå ria må no by the way rĩmwe nä marå ragia må no na he kaå ndå ge thä-inä wa the standard ndiå kana tå kahutä ria haha kana korä a reaction ya akenya mũmbunge ũyũ oragwo kwĩna ona tondũ na cie headline ciothe actually tũgũ cirora tondũ ngathĩti ciothe actually ndĩrona nĩ ciĩkĩrĩire ndeto ĩyo mũkonde na DCI magĩthiaga na mbere na gũkiuga na ũhoro wĩ public secretary PS mũndũ gwĩtwo Raymond Omolo kanja tiwe Douglas tiwe akũrĩa kwa tiwe niwe IG na mũndũ gwĩtwo Mohamed Amin tiwe wa kũrĩa kwa DCI makorirwo magĩgĩcera handũ haha na marakorwo makĩĩranĩra ũthuthuria ũkorwo gĩkwo nĩguo na ngũgĩciria niĩ ndiũkaga kũrĩ ũndũ ũngĩkwo no menya he maũndũ mokaga mũndũ andũ makagĩa na rĩciria rĩerũ muoyo wa mũndũ wora rĩ nĩ wora na no nginya tũkĩũrania atĩrĩrĩ tondũ ũyũ tiwe MP wa mbere kũ assassinatwo rĩ arĩa mana assassinatwo he ũndũ ũrĩ wekwo actually andũ maigua kwĩyũria ũguo na tondũ rĩu rĩ you know ndaiguire mũndũ ũngĩ andũ nĩ marakĩaria mũno nginya social media andũ magĩkiuga ũrĩa barabara Ngong Road andũ magĩbuataga mawatho you know ara compareaga Ngong Road na kũndũ ta maybe Jogoo Road na kũndũ ta Thika no super highway you know ku ngari thiaga gũthiĩ ai wega biũ no harĩ Ngong Road actually ko he barabara ikoragwo ithumburaga mũndũ nĩ Ngong Road nĩ tondũ matawa nĩ maingĩ na no nginya marũmĩrĩre no nginya ũrũmĩrĩre na gũtirĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra tondũ rĩu no horo wĩgie traffic ĩno nĩ no kũndũ rĩu andũ makĩrora maũndũ maingĩ no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũhĩrote mũcaria ũngĩ ndamwagaga no tenderå rä nja ndå rä mwĩthemere na ng'enda thĩ ndĩaga mũtegi tũhiũke nation nĩgetha tũthi standard no tondũ ndeto no ĩmwe mararia ũhoro wĩ storm around the slain MP na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ mũmbunge wa kũrĩa Kasipul Charles Ong'ondo na ũrĩa arakorirwo agĩkĩrwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa Jumatano tũgũkorwo tũgĩkiuga harĩa Ngong Road arũgamĩte matawa-inĩ kĩndũ mathaa ma thaa ĩmwe na nuthu nĩ arakorirwo agĩkĩrathwo na tũgakĩrwo atĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩra you know his death has sparked controversy amid claims linking him to bloody attacks in his constituency nĩguo nake nĩ arakuruhanio na ciĩko njũru thĩinĩ wa constituency yake na ũtuĩka famĩlĩ yake nĩ yakorirwo ĩkĩmũtetera na njĩra nene na gũkiuga atĩ arĩa marakorwo makĩmũ-accuse na ciĩko cia ũitangĩki wa thakame thĩinĩ wa constituency yake marageria gũkorwo magĩkava mahĩtia maya kana ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ gĩake no watuĩra tuĩrio ũkaigua mũmbunge ũyũ nake nĩ arakuruhanio kwĩna ngunyangano nyingĩ mũno kwĩna ngunyangano nĩ gũratuĩka ũngĩrakorirwo ndũraiguana nake wega rĩ nĩ gũgũthiĩ ũguo nawe ũiguĩkane ta wĩ rungu rwa tĩri
ati ni ungrathire wage na kuratuika ati to ne ngatheti yo iganiete ngatheti iracino koreria no igatiri tatu he icio ati mubungi ayo slain MP attempted murder of MCA and claims of violent past. Kuratuika ni kuri MCA wa gicigoro kiu na kuratuika atiriri mubunge uyu ni arakuruhanio ndati MCA ni erendaga kura ndio MCA bado na kou gakugerererio nake kuragwo na gwathuthurio ri ugatuika mutigaire MP uyu wa Kapondo Kasipul Kapondo Kasipul ni aramenya ni aronekana tangitaukwo ni maundu maya muno ni tondu kuratuika we ni arakuruhanio muno na MCA ucio ni ranjititwo I think migwate twate ni toro atirire kwina njira away violence is creeping into Homabay politics. Kwina siasa na kuratuika this must be tamed na ni undu wagirwo kurokerwo gikinya ria kiwatho ni tondu maya gukorwo magitemi cieko ici ciahota gukorwo maundu maya makiria ni kuronekana maina ni kuronekana kwina siasa ndate muno irathie na mbere mwena ucio tondu na mubunge uyu bado ri hindi ngari yake iriga kuhurwo na ni ugite severally ati muturire wake wi hatikaine na na gutiramika taru kimona ikemeka 28 na kio ri kiageragia kuragwo tariki 26 utuko wa tariki 26 na kioragagirwo guku Nairobi guku Nairobi bado na nendo akundu ko kumwe na otogo igari mubunge uyu ni akoretwo akiuga severally ati muturire wake wi hatikaine na akagweta andu matiganite ati angomwari MCA Nairobi ati agaki itoingi cia kona ingire cia arauga ndikwaria mucemanio-ini ingire cia UDA ndeni ndakuti miario yake ni miario yake in fact una gutiro ndu tu ithui iyo ona tutake ni ndiamui tondu ni to nginya menye ndu othe aca no menya ndindi nyoro wanyu ri ndamenya ndindi aruta wira ri aga kuruta wira tugoka ndaruta no tondu aruta ari ndongirigwo na nditimurano cia kundu ro kundu ri ni kuri maundu matiganite mathiaga na mbere niguo na ungithika karatathi-ini nginya kana namba 3 ni urakora ati ni mubunge urendetwo na bado uramenetwo in equal measures ni tondu unaigwa ni twakioya mateta maria marauma na gwatuika ati onake ni arakuruhanio na ciiko itari njega mwena uriku mwena ucio tuthiini wa gatheti ya The Standard tondu kumigwetete thiini wa karatathi kana namba 1 na turerwo horo wigie a fed up nation ati ni bururi uraigua he maundu mamakinyete haha uguo ya haru ndu ri gukinya ngingo ni kuga watigia gutaheka na mutigakeire ngoro toni ithu twaragia gikuo kiuna niguo niguo tutiga kuhithirira ndeto ni tondu muno makiria ni ndumiriri iria irarumireirio mubunge uyu hindi arakorirwo agikiuragwo niguo ni tondu kuruga ati muingi ni urakorirwo kionania marakara maingi muno makiria ni tondu wa kirathi giki kia atongoria maretwo political class ni tondu many Kenyans marakorirwo makirespond with scorn thiini makiana ndumiriri ciao cia macakaya iguru rigie mubunge uyu na kuonania depth of public frustrations na kidogo disillusionment na resentment na tukairwo ati ni hindi ya political class makorwo engage in serious and honest self reflection. Gatheti ino ya The Standard ni imurikite imwe cia message iria a Kenya maratumire mutambo-ini wa Twitter. Tariu he mwe ndirona hari naona mukenya ni areyonera uri araturura ni gatheti irauga tariu mwe araugire atiriri ati tungithie na mbere kurwo ni abunge na gikiro giki o mweri na arituragwo ni umwe if we continue at this rate 1 MP per month by 2027 Kenya will be corruption free. Ati o mweri tungikorwo na MP urathinikana ri by 27 Kenya tutingikorwo na ungumania ni we igwira ati we also mourn the damage of the 5 people who were killed in Engadabirikoi. Ati ni turacaka andu aria 5 meriga kuhurwo rithathi let us sympathize and move on. Ati reke tugicaka na tuthie na mbere na mieri ino iranyitithanio ni sarcasm actually dukota igiri uguo
thutha wa mũmbunge mũgima mũmbunge wa kũrĩa Mandera mũmbunge mũgima ndonita na mbuĩ ena cio ena mbuĩ thutha wa mũmbunge mũgima na mbuĩ nĩ cia mĩaka ti cia ũnini mũndũ ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ndũkanone mbuĩ wĩcirie nĩ ũgĩ atĩ ona andũ akĩgu nĩ makora tondũ nĩ kĩririkana ici ciakwa nĩ ndĩragĩa ndiga nĩ baka gwaka maguta rĩu rĩ mũmbunge agũtarũka mbunge thĩinĩ icirĩro nyũmba ĩrĩa hetwo gĩtĩo mũno akauga atĩrĩrĩ atarĩ na rũkobe araragia nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa thiboti ĩno ya BBC mbica iria ciĩrĩga kũrekererio nĩ BBC ũrĩa mbeũ njĩthĩ moragirwo hĩndĩ ya maandamano rĩu mĩario ũhoro ũcio wa video kĩario rĩ we na ũgĩ wake mũnene rĩ akiuga atĩrĩrĩ andũ matũire makuaga what do you mean atĩ andũ matũire makuaga makua rĩ tũgacakaya hanini na tũkariganĩrwo at the people die every day atĩ o mũthenya gũtirĩ mũthenya gũtakuagwo they sympathize tũgacakaya and move on tũkariganĩrwo nĩ ũcio nĩguo mũmbunge ũcio wa Mandera augire aya megũtũtwara kũna nĩ megũkĩria njano aya ciugo cia mũmbunge ũcio ndĩraicokerete haha mũthenya wa Jumaine nĩ Jumaine twĩrĩgaine ha Jumatano wa gatatũ nĩ yandakaririe mũno wahũna humbĩra nda tondũ rĩu thaa ici andũ nĩ maragire gũcaka mũmbunge ũrĩa kwagĩrĩire tondũ andũ arĩa maranyitirwo nĩ mathũgũta ma mĩario ĩrĩa yario nĩ mũmbunge ũcio ona atarĩ wa Kasipul arĩtie ndeto icio arekora ona ahurũkĩte ndeto icio mũtĩ ũcio nĩwe ũragwĩra na Maina ndeto ĩno no nyende tũmĩnyitithanie na rĩrĩ ihinda rĩtarĩ haraihu rĩ mũmbunge ũgwĩtwo Beatrice Elachi nĩ erĩga gũtigwo nĩ mũriũ wake na atigwo nĩ mũriũ wake handũ ha Akenya macakaye nake mandĩkire maũndũ mangĩ nenda-inĩ nĩ tondũ wake wa mĩario ĩrĩa nake arĩtie koguo reke ngwĩre thaa ici rĩ nĩ wega tũgĩe na ũigĩrĩrĩki nĩguo na tunagĩre kanua ithĩgĩ ndakwĩra tondũ ndeto ici nĩ irarĩhio na ihenya ona ũtakũminĩte ũru rĩ ũgekora haceke angĩkorwo we nĩ ũraria na gĩciko tiga kwagĩra kĩene ũrĩa ũraria na moko tiga kuga nĩ arakoroka aragũtha tondũ nĩ mũhũtu nĩkĩ araũrũma ciĩhio agacuna akahuha twara wĩokĩre na gĩciko ndũngĩiguo nĩ tũgĩe na ũmenyereri na ũigĩrĩrĩki na kaũndũ gaka ka Akenya maronania marakara nĩ karorwo mũno atongoria matigetwe matirona ũhoro ũyũ merore he mũtongoria ũkanyitwo nĩ ũndũ nona ndeto icio andũ mamwĩrorere ta mweri ũrĩa andũ atano nĩ marakuire nĩ mara sympathize na 5 people arĩa makuire na gũkũ mwena wa Angata Barikoi na nĩ tondũ wa mĩgũnda andũ matiriganĩirwo Gen Z ikuũ iria cionekire andũ matiriganĩirwo koguo even these honorable members tondũ nĩguo magĩtagwo no nginya matake the life of Kenyans na njĩra ya ũritũ nĩ tondũ nao nĩ Akenya nao matihũthagĩra betũrũ tũkĩhũthĩra thakame tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũthiĩ ho ndĩrenda tũcoke Daily Nation nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo magoti no nĩ twambe karatika namba imwe nĩ twambe tũmũrĩke harĩa Ruto reliefs to pensioners teachers and other workers gũtirakĩrĩ Labour Day ira ũrarĩ mũthenya wa ruti ya wĩra na nĩkĩo tũrakĩgweta we nawe ira kũrarĩ Labour Day kariki ura expect what is it man riki na kuragĩtuĩka rĩu gũkĩra andũ marakĩonirwo mũnyaka nĩ tondũ aya pensioners na arutani ũndũ mũna aruti angĩ ya wĩra nĩ marakorirwo magĩkĩrwo kĩndũ kĩretwo exempt pension and gratuity payment mũno mũkĩrĩ kwa sakwe retirees nĩ marakorirwo makĩoneka ta makĩrũmbũiyo igũrĩire kwehererio magoti na muthenya wa no musara ndunongererwo na nĩ kaũndũ andũ aingĩ makoragwo metereire mũno muthenya wa Labour Day na mũtongoria wa bũrũri akĩrĩ kũrĩa Uhuru Gardens nĩ arakiugire muthenya wa ira rita rĩrĩ gũtirĩ kuongererwo no arakiuga 6% ĩrĩa yongereirwo mwaka mũhĩtũku andĩkani othe matigĩrĩre nĩ mamĩrutithia wĩra koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ mwaka mũthiru tũraria ũhoro wa mwaka mũthiru na niĩ rĩ Maina no nyende kuga ũndũ ũmwe in fact kĩrĩa andũ aingĩ mangĩenda na ndĩnama nĩ motungata okorwo nĩ wathiĩ thibitarĩ ũkorwo nĩ
gũthondekwo nĩ ũrona motungata marĩa magĩrĩire ĩni okorwo nĩ gĩthomo gĩthomo gĩbatiĩ gũkorwo gĩ free maũndũ mau mangĩrorwo wega rĩ ai nĩ warũnga nĩ tũmũrekende tũingĩ haha magoti o tũthiĩ na mbere ndĩrona minister wa magoti wa KR nĩ wa andũ wa treasury anyitĩte rũthĩa farm produce drugs hit with 16% VAT. Like tuthi karatathi-inĩ kana bithatha twandama mũgwanja tondũ nĩko karĩtie maũndũ marĩa tũratanya megiĩ magoti marĩa magũkorwo magĩgĩũka nĩ tondũ na hena handũ tũretukania na handũ maybe nĩ tũretukania tũtiretukania Tobile karatathi kana namba ithathatũ na ihenya tondũ mathaa makwa nĩ magere tũrerwo ũhoro wĩgiĩ farm produce drugs hit with 16% VAT in bill na tũgakĩrwo atĩ health care providers and farmers kana na arĩmi nĩ amwe arĩa magũkorwo makĩgũthwo mũno makĩria nĩ igoti rĩrĩa kana nĩ mĩtaratara ya igoti rĩrĩa rĩratanywo gũkorwo rĩgĩtemanio kũrĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri angĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩhĩtũkia ũhoro wĩgiĩ kũrĩhia kana kũrenga 16% ya VAT harĩ indo ici cia mĩgũnda na ũtoguo ndakorwo gĩkwĩra nginya irio cia gũkũ kwa ng'ombe na ngũkũ nĩ gũkorwo ikĩehererio zero rated no rĩu rĩ tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba mũgwanja rĩrĩa tũtukanie ciothe hamwe internet based TV and radio face 16% tax rĩu tinyuĩ rĩu gũkũ mũroka gũkũ nenda-inĩ gũtũhe nginya macontact na kĩna Ogwa internet nĩ ũkorwo ĩkĩrorwo kana ikĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ indo iria twĩgwatagĩra kana riboti iria gũkorwo ĩgĩkwo ironanirie 76.5% ya Kenyans aged over 16 years 76.5% contact thĩinĩ wa thĩ thutha wa Norway, Mexico na kũrĩa Sweden na ũguo nĩkĩo thirikari ĩratarget igoti mwena ũyũ ngwambĩrĩria mũno na hau ha ũhoro wa farm produce kana input iria citũmĩkaga thĩinĩ wa ũrĩmi na it's very unfortunate tax ĩngĩkĩrwo thĩinĩ wa indo cia ũrĩmi ta irio cia ngũkũ maũndũ ta indo iria tũtũmĩraga thĩinĩ wa kũrĩma mĩmea tondũ ta rĩu ũngĩrora maina nĩ gũkoraga indo ta matumbĩ nĩ irauma nja wa bũrũri na igoka gũkũ igakorwo ikĩendio raithi gũkĩra iria ithuĩ twĩ nacio actually ona matomato matahĩte kanua gaku rĩ reke ngwĩre harĩ nguonaga rĩu nĩ maũndũ macio nĩ matiratwarana tondũ kwĩna bill ĩra propose removal of duty on eggs na potatoes iria irarehwo kuma nja wa bũrũri koguo nĩ ikũrutĩrwo igoti rĩrĩa merĩga gũkorwo magĩkĩra iria rĩu irauma nja wa bũrũri nĩ tondũ nĩ kwarĩ na rĩrĩ nĩ machanjagwo 25% on the value of each of the product no rĩu rĩ nĩ mara suggest na nĩ mara propose charges icio cieherio koguo nĩ tũkũrigwo nĩ mathabu marĩkũ mareka atĩ iria cirauma nja wa bũrũri rĩ ũcirutĩre igoti no mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa haitũ Kĩnyona ũrarĩma ngũkũ irio ici cia ngũkũ aratũmĩra ũciongerere igoti mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa Gacoco ũrarĩma iria irio iria aratũmĩra ku produce iria rĩu ũciongerere igoti no iria cirauma nja wa bũrũri weherie igoti kũrenda kũnina hustler haha no ũrĩa tiriri nĩ kũkũrĩ tũrakũria tondũ tarĩu ũmenyo matumbĩ mahaha ngwĩciria nĩ Uganda nĩ moka makaihũra gũkũ ũgakora iture ya itumbĩ rĩu rĩ ĩna raithi umĩte Uganda gũkĩra ture ya itumbĩ rĩrĩa rĩathondekerwo gũkũ noguo nĩguo ndĩraũria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega haha nĩ thirikari ĩmenye ĩrũgũithie the cost of production gũkũ kana nĩ ehererie andũ arĩa angĩ magoti kana nĩ twĩkĩrĩre magoti thĩinĩ wa farm kĩrĩa input no nginya thirikari ĩyũria atĩrĩrĩ ĩratungatĩra ũ na ĩho gũthondeka maica mao ma Mũkenya kana mũndũ wa nja wa bũrũri angĩkorwo wenda gũthondeka maica ma Mũkenya no nginya ũthĩngĩcĩre kĩrĩa kĩraproducerwo Kenya ĩni ndeto ici ciana kinya hau rĩ twambe tũwĩte mũthenya tamarĩrie nĩgetha ũmahe mwĩhoko wa ũmũthĩ kĩrĩa ngwĩra Kenya nĩ mwĩhoko ũrĩ oho tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ no tamerithĩtie ndatigakũhanda
Njokerie ngatho arĩa othe matwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Eldog witwo Haron Kamau ekũrĩa Rũchũ atwĩroragĩra mũno, ndamũgeithia mũno, ngeithia aciari akwa me harĩa Gĩtuamba Kĩnyona, na arĩa othe matwĩrorera marore magũkumia makiumagarana magĩcoka, Ngai arangire makinya mao. Ĩni na arokũrĩithia mwathani. Ĩni Ukiumagare thayũ. Oh yes. Na ũrori magũkumia. Asante sana. Kwa hinya wa Kenya netĩkĩre tuonane kiumia gĩũkĩte. Nĩguo. To nĩ tha ciake ingĩtũtoria. Kabisa. Thank you. Asante. Etagwo JM Karanja kuma kũrĩa kaunti ya Itang'anyĩra gũtirĩ Karanja nyenje na no ũguo ndeto no haicio. Tuingĩre thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo DJ Bafike nĩ tondũ wa kwĩvarita na ngũraga official mũthĩ tũrakana ũkũrũka ũguo no nginya oetie rũrĩa ũkwenda itisha bana na DJ atakuchezea na nĩgetha thutha ndagĩka itarĩ coho tũcokererie twarire ndereti ndũgetĩkĩre gũvacia mĩtambo ona atĩa nĩ tũroka. Aya. Oya. Kabisa. Firisa. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. We are back like we never left us, Reggae.